marakeria na wale gethurano kia rucio na getirekete gitari kirarika igikarika kiarika muthenya wa rucio. Ithurano cikambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ mbunge-inĩ ya Senate na kwa mbunge-inĩ ya bũrũri citabanio kuma thaa 4 cia kĩroko na cigakorwo cirĩ cia njĩra ya hitho. Thengiũ mũno wa wĩra wa Nyambura nĩ tondũ wa riboti ĩyo yaku na nĩwe ĩgwamba gũtũikĩria rita rĩa mbere no ndũgathiĩ haraya tũracoka na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria ndagĩtarĩ a mahiũ Kajiado kũrĩa mũingĩ ũtige kũrĩa nyama cia mahiũ makuĩte nĩ ng'aragu. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathamiro goire na meri tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twena ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Voice Africa Season 1 is finally here. Stand a chance of winning $100,000. Registration is now open. To register, visit www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing without any instrumentals. You need a valid Airtel line. Registration closes on Sunday, November 20th, 2022. Music, your passion. Africa, your stage. Connected by Airtel, the most affordable network. Doug Malon's Malindi Road Trip mwezi 25 November Thigo Cole Toramia Biatane Amokira Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi Deka 25 kuma Malindi Town Mitabagana Manana Oho Malindi Lamu Highway Kanera Othakawa Malindi Majirani Wakungoja 50 by 100 Bei Netusha Gete Kuba 100,000 Gija 75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vimone 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. No delivery, no contract. My controller is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Huda, nini ba? O deliver duty. Huda, for 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Corp Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Kwigwatira mugunda gutire gwakorwo kuri kuhuthu uka Brickman Properties Limited kuria turi na broti cia 50 by 100 Joska Phase 3 na Juja Farm Phase 13 na shiringi 550 na no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 broti cire na ready titles barabara thondeke wega mae thitima ugiteri na ire hakuhe na thibitari cia muingi thimo ne 0746 888 kana tucerere Roiro Town Greek Towers second floor room C13 Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila.
the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Muriega adoitu. Ni George Washiuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Tufareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Tugithie na mbere na mohoro, madagitari a mahiu kaunti-ini ya Kajiado ni marutite mukana kuri aikari makimoria metheme mutugo wa kuria nyama ya mahiu maria makuite kumana na ng'aragu makiuga ciahota kumarwaria. Mukana uyu ukite riri muigana wa aikari aria mararia nyama ya mahiu maria makuite uronekana ukiongerereka kaunti-ini iyo, thina uria ukoretwo ugicungiririo ni moruru ma ng'aragu toria Kate Muthoni aratariria. Bisha ya matigari ma mahiu makuite koretwo ikiyumiria kwa wingi barabara-ini ona micini ya aikari aingi a kaunti ya Kajiado. Thina uria ukoretwo ugicungiririo ni ng'aragu iria thiete na mbere kugumira kaunti iyo kwa ihinda ria mwaka umwe riu. Ng'aragu iria itumite mimera yume na njui ihue kaunti-ini iyo irerikana gutiga famiri makiria ma 100,000 igibatara uteithio wa naihenya wa irio, undu uria ukoretwo ugituma aikari amwe mambiririe kuria nyama cia mahiu maria moragitwo ni ng'aragu. Tegemea sisi yetu ni ng'ombe na mbuzi, hakuna chakula ingine. Ile anaanguka anachinja, anatoa hiyo nyama na shamusha anakula. Saa zingine najua kwa kuna chakula, kikosekana chakula ile ng'ombe kwa afadhali kidogo tunaweza chinja hiyo. Na kwa hiyo kitu imekufa, hujui kama imekufa juu ya njaa ama juu ya ugonjwa. Na mtu atasa kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itasatudhuru sisi kama wanadamu. Kuna mutugo uyu ni wambiririe kuhimbirio ni aikari aingi, riu kiama kia madagitari a mahiu kaunti-ini iyo nikirutite mukana kuri aikari gikimoria metheme na nyama cia mahiu maria makuite, amu no icungiririe mituthuko ya mirimu itiganite iria yumanaga na mahiu o hamwe na mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema. There is a lot of bacterial multiplication in the cadaver tissues. When the animal dies, putrefaction starts, the rotting process. And that gets to the supposed meat, or rather the muscles. And if you consume that, some of these bacteria produce toxins that even if you cook that meat, you're not going to deal with them. And therefore, becomes poisonous, and that's why you find sometimes people are having foodborne infections, a whole village is diarrheaing, or a whole village is hospitalized. Itemini ria kugitira aikari na gwithema na hathara makiria, arigitania ya amahiu riu ni marahoya thirikari ya kaunti iyo itafanie kambeni cia gutambiria aikari githomo kiigi ugwati wa kuria nyama cia mahiu maria makuite, amu ni undu ungicungiriria ikuo cia andu. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Kate Muthoni. Na tugicokereria ni kumirire gicanjama igoti-ini wakiri akihura muthitango regete kurera mwana wake. Top Care Lands Kenya twena mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucii waku mwokeku wa woigithia. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen.
digital. Priyanka ndari na mahitia. Please jetekia rita rimwe tu. Hati horo wa gugwitikia. No ni guthingata gitio gia Priyanka. Ndaigatwo. No akuingata. Ina njoroge. Niki? Ona ndareka ndimutaririe. Mumako. Urakira niki? Kari ki kirathie na mbere? With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogoro uyu ni hamwe na title deed kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gia kugita nyumba yaku na gikugita njiarwa na njiarwa. Indo citu ni hetukie ni caps na ni cihotaga gwitiria riera. Twina cash and carry offers utangitigithia mweri wa November. Box profile ni ciringi 450, Roman tile ni ciringi 650, stone coated shingles ni ciringi 800 na trusses ni ciringi 270 hari o kilo. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kanosherera website ito heritagemabati.co.ke kanotusherere main office Roiro Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Top Care Lands Kenya kabuni eri itogoretie hare uheani wa title twena mugoda Juja Phase 35 thogorane 495,000 Joska thogorane 595,000 Vimone 0708 Top Care ne mushi wa kumuhogeku wa woigithia. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mekeria gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Dibs College o mothe tondu ni ithuĩ njira ya rucio rwega. Tukoretwo na maridadi kuma 2020 nĩ twamaiguaga makianĩrĩra ũrĩa mekaga mbeca iria twarĩ nacio nĩ twarehire kuo. Mũbango wa Maridadi Motors nĩ tũthaithĩtie na maũndũ maingĩ, mbeca citũ ikongerereka tukahota kũgĩa na mbeca o mũico wa mweri ũkonaga nĩ tũragĩa na dividend. Nĩ tũbangĩte gũthiĩ na mbere na Maridadi ona rĩkĩro tũkĩte gũkũ nĩgetha tuongerere mbeca ingĩ. Ĩtĩkĩra gũka mwario na Maridadi. Oh yes, chanura chama yanyu tigai gukomia mbeca ona inyuĩ no muonjorithie biacara-inĩ ya ũgũri na wendia wa ngari kũgerera Maridadi Motors. Maridadi Motors, trust the process. Sisi ni Maridadi.
Uria mohoro-ini ma Inoro hwaini na tugithie na mbere family ya mwanake wokuru wa miaka 22 niretha kihoto kia mwana wao uria kurerikana oragirwo ni maabitha a borithi utuku wa muthenya wena. Jabi Wajao niwe hariririe ripoti ino. Aciari a George Kimani, mwanake wa ukuru wa miaka 22 uria rarathirwo ni maabitha a borithi mari mihango-ini ya kuhura mungururio tauni-ini ya Thika, maretha kihoto kia mwana wao. Kuratuika ati Kimani akirathwo arari na andu angi eri, umwe wao arahota kura no umwe aranyitwo. Thutha wa kumuratha guoko na githuri, maabitha a borithi no maratwarire mwiri wake mochari. Kuraga mwana wakwa maramuragire tu mutheri tondu hatikiri kindu maramunyitire tiki kana cirahona iri kumaki kugikinya umwe no ararathirwo mwenda narathwo ni aranyitirwo ri na wathi obini kinya na matiandikithitie statement ya mundu ucio. Maureen Wanjiru uria ni mwari wa nyina na Kimani augite ati arahuriirwo thimu ni mundu atoi na kwirwo agacaria muru wa nyina haria ararathiirwo ni borithi na thutha wa gukinya hau agikora mwiri wa Kimani ni mweherie. Nigetha hurwo rithathi ya githuri ri ngari cia borithi irokirira mukora rugamite hana nduthi cia mukora irugamite hana nduthi ri na tondu ni kwenda arenda kwigarura mathi kuria marathia tondu ni kuinuka marinuka marumite wira-ini so hindi rathire kugarura nduthi ri thigari marecia ni kura arora no we ni aracarendire na hindi aracarendire ri niguo mamuringire rithathi ya githuri. Akiaria na andiki a mohoro, munini wa komishona wa borithi Mbogo Mathioya augite ati Kimani arari umwe wa andu atatu aria makoretwo makihahithia muingi wa Thika. Kutoka hapo nao walikuwa wameimba simu nne, mmoja alikuwa kuja pia kutaka kukata askari, tukaweza pia kukabiliana nao vilivyo. Mmoja ako hospitali, mmoja ule alikuwa na pikipiki aliweza kutoroka, mmoja pia hakuweza kufika hospitali akawa ameaga njiani. Matura ma Kiandutu, Matharau na Gacagi makoretwo makigwetanio na uhaguku wa ugitiri. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jabi Wajao. Na tugitirihana gicanjama kiria kiumirite guku muciini wa Nairobi ni gutumikite gicanjama igoti-ini ria Milimani guku Nairobi thutha wa wakiri kuhura muonjoria umwe uria uthitangitwo ni uria wari mutumia wake akienda arugamirire mabataro ma mwana wao. Marija wa igoti niguo wakiri Robert Asembo uria urarugamirira mutumia uyu aronekana akihura muonjoria uyu ngudi thutha wa njokanirio ya miario. Kurerikana muonjoria na mutumia uyu mahikanite kwa ihinda ria miaka 20 no magitigana kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Mutumia uyu arenda kurihwo ciringi 600,000 ciri mbeca cia kuromboia mwana wao. Thegio muno ni tondu wa gutwihokera ndagika ta 27 cia mathaa maku thaa ithatu tugubatara ihinda iraya tondu mohoro megukorwo mari maingi no uriku wamo ndugucenjia. Njoki Wacege niwe uma mutauri na ruthiomi rwa njira ya ciiko giena hwaini mwega. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia mĩthemba yothe wĩtungumani na mix mwaki twĩcanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tugagucamithia iria hiu kuma wathie tukahitukwo ni mwago uyu thiini wa Mwigangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambiririo nginya wa gatano kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire
ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Kimenyithia gĩa kĩririkano kĩa Naomi Mwihaki gĩtaũ. Family ya James gĩtaũ Kariuki na Mine Wanjikũ gĩtaũ Olkeri Ngong'u nĩ mararirikana mĩaka 3 kuma rĩrĩa matigirwo nĩ ũmwe wao Naomi Mwihaki gĩtaũ. Nĩ tũĩ kũrĩa wathire nĩ kũrĩa arĩa atheru mathiaga. Ngai arokũiga handũ harĩa hega makĩria. Nĩ wagĩtwo mũno nĩ mwana waku James gĩtaũ Mwihaki, arĩa mũciaranĩirwo nao, arata na arĩa othe mwĩtainwo nao. Naomi Mwihaki gĩtaũ nĩ tũkwendete mũno, gĩthiĩ na mbere kũhurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph wa Rũĩ Kĩnuthia wa JKUAT, ararĩ mwana wa tigaire Peter Kĩnuthia wa Rũĩ na Hana Wanjikũ Kĩnuthia, ararĩ mũthuri wa Alice Wanjikũ wa Rũĩ, ararĩ ithe wa Joan Wanjikũ na Dennis Kĩnuthia. Aciaranĩirwo na mũtigaire Dr. Njĩroge, Jerry, Kuria, Jenga, Mwangi, Wanja, Wambui, Mũmbi na Mũthoni. Ararĩ mama wa twana tũingĩ. Nĩ gũgakorwo na mahoya JKUAT Chapel mũthenya wa gatatũ mweri 13 mweri wa Novemba thaa 8 ya mũthenya. Mwĩrũ karutwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital